disability maheagwo relief na exemptions ci watho-inĩ no marĩa matarĩ watho-inĩ rĩ na iria mũndũ areheaga atĩ tondũ thirikari na tondũ hena mbũtũ ng'ima haha mbũtũ ng'ima ĩkinyĩte gũkũ gũkũngũĩra mũthenya ũyũ mũnene tukimenya ati Gachuri ni show yake ya mwisho ĩrĩa arehia watho kwa rimwe na ni urona haha twina njamba igĩrĩ cia goro mũno twina Curtis twina muthuri ũngĩ wĩ haha wĩtagwo Marcus karibu guys asalala Gachuri surprise go say hi guys. Wow. Kererembes. Nikio kiu. Atiriri. Muhesho kato igira set. Ay. Good to see you, sir. My brother. Kanini. Eh, kuma na mohoro kutoka audio. Kabisa. Already ogerona meo era studio ni ma original. Maria ma original ma kirerembe kiajirie mwaka wa 2016 na kiajirio ni mundu wetagwo Francis Gachuri na show ya mbere twari na mheshimiwa Kimani wa Icong'wa na niĩ na Gachuri na tukirehe mundu wetagwo Gitonga na Paul Mumbingaru ya mbere twari na KJ twari na mheshimiwa Kimani na Paulo na Paul Mwanga na Gitonga tucoka ningi tugiikaranga tukirehe Mumbingaru tukirehe Koigi tukirehe Kanini tukirehe Gojiri fantastic and congratulations thank you niwe turakungwira tukimenyaga ni waruta wĩra mwega muno kuma mwaka wa 2017 wecirio ni miaka 5 itandatu ya kirerembe kurerembuka. Congratulations. Thank you. Joy Bells. Niwe urarerembura kekio niramiona asalala hena cameraman urahota kuzoom wega atuonie kirerembe kiu gikirerembuka ena kanyamu haha asalala ongeka wega tumenyithia aya ni amazing du anake akwa mwanake wetagwo Curtis David Munywa Gachuri are grade 6 nake mwanake wetagwo Marcus Mbogwa Gachuri na by the way Marcus no mukoro gukira Curtis no ni twins ni mahatha na bakire mwiritu uri ungi wawe ari kuri high school kogo ntwakira muno nataka kusema kitu niko sawa nataka kusema nini bro congratulations Ndugirota kwaria Gikuyu fantastic. Thank you so much. Thank you guys. This is your cake and what I want us to do nadari uguo niguo njamba ici ikeigwe gwiciria he mundu gutunengereria kahiu kau na mundu mwega wa gutunengereria kahiu ni mheshimiwa Kimani wa Icong'wa tondu bunge wengi arari chairman wa riko kitari akametete ya riko uguo Kimani ndangirigwo muno ria keki uyu ndirigetwo na Francis wanjitikiria ni gwita andu matari setini ni moke Karo wa nyina wa Mbeci haria ekuoneka ni etwo Joy twitire Karo wa nyina wa Mbeci no twitire Makena gallery umuthi tigwe tari mundu